Riri ngucanio gatagati ka mathibitari ma matũra-inĩ na maria ma andũ kĩũmbe ithiĩte na mbere na gwakĩrĩria mathibitari maya magĩtatia SHA nĩ gũkorwo ĩtarĩhĩte mathirĩ ma makĩria ma ciringi birioni 30. Marũrũ ma ngucanio ĩno rĩu nĩ mambĩrĩirie kwĩyumĩria mamwe ma motungata rungu rwa mũtaratara ũyũ rĩu makĩaga gũkinyanĩrio nĩ mathibitari. Ndũmĩrĩri kuma kũrĩ mũrũgamĩrĩri wa SHA kaunti-inĩ ĩno Kasim Guyo ĩrauga mathibitari mothe marĩ na ngirimiti cia ũruti wĩra na SHA na nĩ makanĩtio gũcagũra motungata marĩa makũheana rungu rwa mũtaratara ũyũ na magathwo kũheana motungata mothe marĩa maiguanĩirwo amu kũu nĩ kwagarara ũiguano. Rũhonge rũrũ rũthiĩte na mbere na kuga makinya marĩa matarĩirio kandarathi-inĩ icio ũngĩtuĩka ũiguano ũcio nĩ ũkwagararwo nĩ megũtacũkio nĩguo gũtigĩrĩra sekta ya ũgima wa mwĩrĩ ndĩrathakwo nayo na makĩria a Kenya nĩ maramũkĩra motungata ũrĩa kũbatiĩ. Ĩndĩ ona kũhana ũguo rũgamĩrĩri wa mathibitari mamwe ma andũ kĩũmbe na marĩa maramatagwo nĩ kanitha SHA nĩyo ĩtakoretwo ĩkĩrũmĩrĩra ũiguano ũrĩa mekĩranĩire wĩgiĩ marĩhi. Thibitari ya Mathari tindihe nĩ SHA around 120 million. So agĩkorwo no twĩrwo nĩ tũra-contravene the allegation ĩwererwo atĩ thibitari itirarũmĩrĩra mĩtaratara ya NHIF na SHA kĩũria kĩrĩa kĩnene tũngĩũria nĩ atĩrĩrĩ, yo SHA na NHIF nĩ tũiguithanĩirie atĩ wona tũheana ũtungata marĩhe thibitari o tondũ matirarĩha thibitari what about it? Na tũtiraria kwaga kũrĩha thibitari ira, tũraria kwaga kũrĩha thibitari mĩaka igana ona mĩthiru. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitarĩ ũyũ akiuga kwa ihinda rĩrĩ arwaru amwe maraga gũtangĩkĩrwo rungu rwa SHA kuona ndĩrĩ ĩrekĩrwo rungu rwa mũbango ũcio. Nĩ kũrĩ arwaru mahotaga ku access services under NHIF arĩa marĩ na chronic diseases, tuge mũndũ ena hypertension ena diabetes harĩ NHIF nĩ ahotaga gũkinyĩra kana kuona services icio, no SHA tondũ ndĩrũrĩte out program ĩyo nĩ kuga arwaru moka thibitarĩ mararĩha out of pocket. Maya magĩthiaga na mbere amwe makiuga matirona bata wa kwĩyandĩkithia rungu rwa SHA nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa marĩ kuo. Rĩngĩ nĩ gũteta marateta rĩu nani ndĩronire atĩrĩrĩ hatirĩ bata wa ku-apply nĩ kaba ũtũmĩre mbia ciaku nĩgetha ũthonde. Maya makĩhanĩka minista wa ũgima wa mwĩrĩ Deborah Barasa erĩte mbunge atĩ thirikari nĩ ĩkũrĩha thirĩ wa ciringi birioni 30 iria ibatiĩ kũrĩha ta thirĩ kũrĩ mathibitari kĩũmbe, gũkũ agĩtĩkĩrania na ũhoro atĩ mũtaratara wa SHA nĩ ũtũngĩtio mathĩna manini ĩndĩ nĩ ũraruta wĩra. So what we have done is together with the Social Health Authority team is having routine meetings to see how we can have a payment plan for their NHIF debt. We are engaging Treasury. We are engaging various MDs that were involved, for the bill to ensure that there is payment of that. So our engagement is ongoing. Dunia Hinoro TV kumaka kaunti ya Nyeri, Jeta Theuri wa Bogo.